Ben wa migate otogo dake abiati pasta odomwe na mutarani ugo macere mo tugukorwo tugikiaraniria na nigetha tukorwo tugikiurania niki giki turaigiria na no nginya kana no tugerie kuhuthira ugi wa mahinda maya no mbere nene ngoro gikumenyithia ni tondu wa we wendete kuhinyaga thimu ukaigua gakirira wega karwimbo ka mundu haha hena rivoti njega ni tondu hena rwimbo andu mendete muno rwetwo tuturagio ni tha cia Ngai ona gukoma na gukira no gima wa mwiri ni tha ciake hihi no wende gukorwo ukiamukira kana arata aku makiamukira rugambi ruru thiini wa thimu-ini ciao makorwo magicanjamurwo ni rwimbo tiganitha rwa wa Kafura Joseph no wende we na arata aku ndukioe thimu yaku ihinda oro riri utekuria marigu uthie haria thimu-ini yaku uhihinye *811 *502 hash *811 *502 hash na ngaida we kurathima ini ukorwo kiamukira rugambi rurwa tiganitha ni tondu tugituragio ni tha cia Ngai oro ringi hihinya *811 *502 hash *811 *502 hash na wa hihinya uguo rwimbo rwa nitha rwa wa Kafura Joseph okoro igwa thimu-ini yaku pa nawe ukiambia gwicanjamuka kana ukiambia gwicanjamuka thagi muno makiria ndina ciringi 50 tutanagira thiini wa direct-ini itu ciringi 50 na uri urabatara gwika ni gutengera thiini wa thimu-ini yaku oro riu thiini wa thimu-ini yaku uthie haria ha M-Pesa paybill wikire namba ya 883 883 na utume kwa Jaza kana account name wikire Jaza utume ciringi 100 tu ni ugukorwo kigwatira mweke wa gukorwo ukihotanira ciringi 50 thiini wa ithaa riri ria keri paybill 883 account name kigo Jaza utume ciringi 100 peke yake ithaa riri ria keri mundu mwenga ainukie ciringi 50 hwa maundu magari ukamechonjo haya tuigire thiini wa direct-ini itu no mbere nene nyambe ngenyite ageni yakwa ugeni nigetha nao makugeithie na tukimenye magituire ko gwambiriria nawe murigani okiritha karibu sana pega muno oya kihumo na ngeithie mwiroreri na ndimwire ni Beatrice Muraguri mwaka uyu ndiukite guku no ni mubango ndihari naguo ndegwite ngwiyumiria thutha wa kiungano kia Athuri men's conference ndamya no mari fata koguo Jehova rio gitiini uthio nducenjetie tatihani tondu wa tha cia Ngai na ndakena muno ni ucoka thank you karibu sana Pastor Ben yes sir karibu sana thank you muno maina kihumo wa mbere ni kwamba kugeithia eroreri aitu othe a Kameme haria mutoma na ndimere karibu sana marito makwa njitagwo Pastor Ben wa migate kuma kuria Dadora phase 2 kanitha-ini witagwo The Last Minute Christian Church ni ndiracokeria Ngai ngatho tondu mucio ndikirigite onani otagwo Councilor Beatrice Oiga na ni ndirakena muno tondu kihinda kiu turathiite conference mwathani ni aratuteithirie muno tondu tutirari na uhoro wa guthinio no mani ati mathina makirio metha-ini matirathira torogo mundu areciragia ati arathie ati bathire ndi hindi kwanza baraingiha tondu uraririkanio ona last year nduneka ati ni kinguki kiria kirari ucoke muthondeke conference no tuku makihoyaga ati kugie na lockdown ni moigite kugie na lockdown thiku icio no riu otherwise mubango wa Ngai nogu maundu no mega urona gugithia atia wathimariero uguo ri kuma conference urona maundu maikarite atia tutari Beatrice ni gukubatara Athuri macoke thutha wa hema na maririe Councilor Beatrice nigetha athaithe andu angi wendo yuki to wangiaga guthaithwo twathie uguo tuthiete gutiguka wega Councilor Beatrice tugutuma wira mariga atia we waigwa kuma ciungano ici ri na tondu raugite nikio ragietereire we kiragethio ri ni ndiramerete atiriri in fact ndamarathimithitirie magithii we ndamerete atiriri ate gutire kindu gituraga tene na tene gutiga ciraniro cia Ngai iraririkana koguo gina conference no igakatia no magatukora na nginya ngimera atiriri
Ndiramenya ringi murathi conference ni wega muno muthi mwaririe horo wa ruriri uria family cigoikara wega na ni kwagireire no labda ni maroragira story ya mahua muno najua labda wanataka wabao hawataki haitishi maua wanataka wengine wanaitisha simiti lakini sisi ndio tuko koguo tumuke ogwo mwoka tekera maumirira magithurano yaku kiria wathuria kia muturire na witikira Pastor Ben wamegete au atiriri mathina mario metha-ini ni ndikwenda kumeta mathina aca ikadi ciri metha iguru uchanganwe ni kadi we na mutumia wako Egio muno makiria ni tugukora tugikiaraniria icio ni tondu gukirira micira agikirirwo kuma muthenya ucio tukimenya tuwiteithia atia no mbere nene tombe twamukire miario irakiaririo na kuria mwena wa Githii atigie muthuri kuigithia hari mutumia ni tondu nio tugikorwo tugikihutahutia kidogo ni tondu undu uyu ndukiri uratuingira muno ta thuri ni tugukora ke tombe tuigue miario nigetha tuko tugigira thiini kwa ndereti I would ask the young men, and not so young, invest in your wives. If you have not invested in your wife, please invest. Mzee invested so much, so heavily in me. When we say for better or worse, the better for me was much longer than for worse. When it became necessary for me to serve him, I had no reservation. I was ready to look after Mzee because over the years, he had invested in me, he had loved me so deeply, and for better was so long. And so, when it became necessary, I was there available. It's a serious thing because if you don't invest in your wife, when your time of need comes, it's like, pahali ulikuwa, wacha wakuchunge. Yes. Iyo ni miario. Ira kondire igwa geria nikio igwa ngigwa hatiro kaega. Ogwo reke ngoro ngithondekirwo mugambo. Ni riu ni oka wega muno makiria nigetha ndige gukiigwa geria. Uyo ni miario yakorirwe kiario kuria mwena wa Githii no ni mutumia wa Simeon Shae agikiuga arume metikire gukorwo makigithia hari atumia ao na roigawe muthuri wake ni akorirwo akigithia nake na nikio henderia we akorire na ringi mwiri ukimuhatika nikio arakorirwo akimutungata hautio thukingirira uhoro wigie tatutemere gacira ka muthuri ate kuigithia hari mutumia ni atio mutumia arageragia gukorwo akiuga na njira ngu gwenda kuga atiriri nyambe ndie miario na mwaria uguo aria na labda he mwiroreri araigua horo wa kuigithia akona gituka kinene no mbere ya gituka yukite ri ni akona kindu witagwo kiroto na uti handu ngadi njae kwa horo wa kiroto kugeria guthathaura ciugo cia mutumia ucio Grace Nyachai right ya kugeria guthathaura ciugo cia mutumia ucio ri ni uri ingenda kuga ni atiriri ati ti nduka icio turario horo wacio ni muthuri mwacemani haria mwahikania ri akarora akaririkana atiriri mbere maina kihumo tuhikanitie nawe ri ni ndari na kioneki dirikana no nyodoragia atiriri Beatrice wana wakura ri ukenda gutuika ki ukauga indo nyingi muno kurigana haria maitho maku makinyite na exposure yaku yakinyite kaundu kau kari othe-ini waku ona wahika koguo ti guthi kugathikagwo uka assume identity ya muthuri waku koguo role ya muthuri kana itemi ria muthuri muturo-ini wa mutumia ri nego no kwa kiamba kumenya mutumia uyu wa enda gwika atia muturire-ini mutumia uyu kiroto giake ni kiriku na aria matakiyo tori magaiteithĩrio gũformulate yoto tondu kuri mundu akinye nginya miaka 25 miaka nginya 40 no mundu ndeyui na ti mahitia na nikio riu twekuo niguo tuteithĩria andu gukimenya koguo twageria kuga atiriri ati muthuri ena right kana responsibility nene muno ya kuinvest kana kendia gutumira kiugo ya githungu ya kuigithia gikiroto he mutumia wake ndame he muthuri wa njiro ria kainjuria atiriri akadora akarwa mutumia wake uri amena ke nyumba ni ndeigithia he mundu hana ugithemba giki nyambe ngwire atiriri ni njaragia uria kuri macio maumirira matua maku ma miaka yari ho
na ndina ma he kaundu kega ke mutumia-ini ucio ungitumira muhote kururumukia kiroto giake giko ki better for wega wa family from point A to point B na atumia nao magikwa ati magi support ni athuri ndukona riu ni hindi wagia ki ni hindi wagia good kana hindi wagia hinya ukona muthuri akiithia kuri we ri araigithia ena muoroto wa kanyamu karia mungiagire na miaka 5 ri mugakagia na miaka 2 kanyamu karia mutangiagire ri mukagia tondu ni haya na gwika atia na guoko kungi extra na ndukariganirwo Maina Kihumo na ndukariganirwo Pastor Ben wa migate na mutwiroreri ni guthia gwa thabari tacokagwo ungiakuithia ringi he mutumia waku ri mutumia wako kambeia riu guthi kwamberia muturire upia kwamberia gutafatafa wehera na ndiwa ni ugukua muthi no gitwario horo wa ma mutumia aku ciana ciaku igatigwo ihana atia tondu reke ngwire Maina Kihumo tigane haria maundu moka magathuka andu makambia kuga riu ni macaguri uria matari macagure I made a mistake kambuni iria njega muno muturire-ini ungithondeka ni yakura mutumia hukana na muthuri waku tiga riu naria uthia riu ukona riu andu mena ki mena mioroto tofauti mbere uthiite kambuni ya between wa migate na Maina Kihumo ri iria ungithondeka no amenya kia kira tumangwira iria njega muno mugithondeka ni we na mwendwa waku tondu wa mbere ni muramenya na makiria zaidi ya hau metha-ini na ndikwenda gukiria hau ya koguo kambuni yo ngithondeka njega muno na muturire-ini ni ria mugithondeka na mwendwa waku kuringana kihana atia thank you twambe tukinyiro hau ni tondu kwina muthuri uroria atiriri tokoro Beatrice radio to ndramenya mutumia wako ria koragwa hana ndramenya uyu ona ndingite kiria ngina kumuhithuriria kanyamu ingikorwo ndi nako handu hangi tegeria gutaria muthuri ucio nete turageria kuga ati okorwo ni nie guku muraire kuga ati tubeca tuothe twakwa turia ndona ngathie gakira nyina andu riu uguo maundu maikarite uguo na no kungaira umuthi ni niki turario horo age tukiworo igie kuigithia hari mutumia na ni maundu ta mariku tungeigithia kana no mbeca riu Maina Kihumo mbere nene piu mundu athanatuika mutumia ari muiritu na mwanake nigetha atuike muthuri ari mwanake na mbere ya maundu macio mothe ri he kiria otore Councillor Beatrice atwira he kiria muthuri akoragwo onete kana mwanake akoragwo onete nigetha ecirie kwariria muiritu ucio uguo ni no nyende kuga atiriri mutumia waku no atuike kiria ungienda atuike na muthuri waku no atuike kiria ungienda atuike tondu ni tondu wa gukorwo ithuothe tuticiaritwo ni muthuri umwe na tuticiaritwo ni mutumia umwe na ugwati munene ni ati Maina Kihumo nyina wa ciana no umenyaga ciana ni ciao riu no we uwi thirio no we nayo no we uwi riu ri ndeto icio tigake mwerekero ngi oguo nguria kuga atiriri muthuri ni akoragwo ena mwihoko munene muno hari mutumia wake angikorwo mutumia wake nake ni agwitikira kwiiga ta mutumia na ugwati uria twina guo thiku ici na ni sorry muno ni kuga uguo kana rika riria inini ria ihinda-ini riri ni role model uria mekorwo kana mundu uria mangirora maige mitugo yao ri ni oa to ni kurabatara atiriri no ucio ingira kana no ucio ingihoya kirira nigetha hote gukinyukia ikinya riu ringi muthuri wa mundu hindi iria egukora mutumia wake akamukora nyumba na akamukenerera undu ucio ni ukoragwo uri wa bata muno no ni kuri thina munene muno angikorwo we nawe muthuri ni watuikire muthuri na no uretua mwanake riu ona ndungituo riu mutumia waku nake ndangigukua ta mwanake egukua ta mwana yari kura na riu ti mwana uria witanagwo wa bibi yari ri orananio ni mwana uroneka ni mwana munene wikirite nguo cia andu agima na ni ugwati munene muno gukoragwo na mwana munene wikirite nguo cia andu agima nyumba na ni oire mwana we ni moke maturanie riu ni gukuriga no kurera ungi na tondu ti kuhunjia turahunjia he andu kiugo Ngai kiugaga ati nake Ngai akiumbira Adamu muteithia uguo maundu mari ma muthuri ni guka wokire guteithio riu nake
mwana wa ithe witu ucio ararire ni kiaro igatiriri no muhaka indo ciaku uigithie wega na mutumia waku na tore kansara Beatrice oiga ndukambe kurora iundu ta nduka supermarket makari kaborori atiriri ni wendo ni uigithitio kuri nie tondu kiria kibataranagia muno hari mutumia ni wendo uria wama utari wohinga noti maina kihumo uigagirire thimu metha-ini ikirira oguo nginya wi bafu uroima na thabuni my friend ni tondu wa gwitigira nucio wahura if not so uthiaga nayo uigagirire haria gatirica-ini kare ati ni kabegwe na nja handu hayo ni mutumia waku tondu thimu iria kuhurwo kana message iria kuingira nduramenya ni yao na thimu yo yaku igakorwo ina password na ina fingerprint ati riu uria ihingitwo mutumia waku ndangehota kumihingura in fact ono ngikirwara uremwo ni gwika undu na mbia ciothe cie thimu-ini no mundu ngwina kuunja ringi nginya ni aramenya password na riu reke ngwire maina kihumo no wicirie ati tondu wikirite kiara ni uhigite muno lipstick nonaga makihaka uhakithagio kiara utuku ikoma ikaratathi-ini rucini hutithagio utuku hutithagio ugu ikahingura thimu rao ikora kwathuri angi mundu ena thimu ya nyumba raini ya nyumba na raini ya huthagira athi na kuunja which is very ntiwega ona hanini tondu tutiahikanirie nigetha tuherithanagie andu mahikanagie nigetha kugie na gikeno na gikeno kiu gitingiuma thiini wa mbia tondu no kona mbeca nyingi muno ona maburoti maingi na ngari nyingi no gikeno kiria kia mari kiriha thiini wa mucio uyu. Thank you. No tuthiete oro wega Beatrice. Uria ndiraigua Pastor Ben akiuga haha. Ari ohoro wigie ni ari ohoro agie maundu maingi no handu ahuti ohoro wigie gukenererwo. Ni tondu muthuri no enda kumenya atiriri itanamba gutwika mutumia uyu wika undu gakwa ingi mwihokera ri. Ni maundu ta mariku njagiriirwo gukorwo ngiamukira kuma he mutumia uyu. Undu wa mbere Pastor Ben ari ohoro wigie gukenerera. Koguo ati muthuri auma kuri uma gwitungumania. Ni ara expect akore mutumia uramukenerera, mutumia uramwathikira. Tathie na mbere. Okay. Githe kandi kiarĩtie nĩkĩ wambĩia gũtheka ndiarĩtie na agacoka kando atarĩrĩ ta mwĩkũĩrwo ngwĩciria yamenya ũrĩa ũrenda kuga. Okay, njugi atĩrĩrĩ yes point ĩyo nĩ point ya bata mũno ya gũkenererwo no nyambe njugi atĩrĩrĩ gĩkeno kiumanaga na ngoro ũgacoka kiumana na ngoro rĩ ugacoka uga spread kana ugagitamburukia kuu kungi koguo ndi ta mutumia ri gikano gikuma ngoro-ini yakwa nditamburukia kuu kungi wita muthuri ri gikano kigio nuko gikiurugirwo ngoro-ini yaku ugagitamburukia tondu wa mbere ndungihana kiro tari nakio ugana kiria wi nakio haya muthuri gukenererwo ri ni wega muno na ngetikira na ne ndungoragwo njikiriire muno na ngera Ngai andeithie gakenagirira muraguri hindi ciothe amen Joe kiugo wauga tondu tukiri ndereti-ini muthuri athie tungumania na ndauga gwitungumania kuria ndenda kuga haha uguo ri egwa ni gwitungumania kwa miethere gwetha mbeca gwetha indo ti akona thabari kana miruri ya riua kana umete na kuria devolution ya wendo wendo wa county njuke ndimukenerere hwaini ni ukuriga ningi atiriri maina kihumo ri ukundigite atia ganyita na njira kiroko ri niguo ngukenerere ri ukundigite atia tondu as much as kanithini mutwiraga twitikire magumbirira o uria kuri ndagika ciothe no he handu no gia twike atiriri tuikare muturia ta twe guku thi matune ni guthie turathi tondu ndungitiga wahura hiki inya kiroko kana wanjira ona kabaiga hikitie njoki handu ha muthoni ne nie njoke u expect ukiumira wira hwaini ri ni ngwika atia ni ngukenerera nego gukenerera kuringana nie ndita muthoni ndiu no umenye andu othe ri tugire tuga maita maingi atiriri tumete micii tofauti na twareirio micii ina mitugo itiganite na koguo akorwo twari mitugo itigane micii ina mitugo itiganite ri koguo ona uria conflict kana uria mathina matatuagwo ri kuna tofautiana kuma mucii uyu kuri ungi ndageria kuga atia he mundu uwi ati thina niguo wehere no nginya haririrwo thina niguo wehere ri no nginya kuri ariria andu athuri marika rungu rwa muti na kuri uyu atiri thina niguo wehere ri no nginya ngire
miaka magana mana tera cia kirirwo ni Jehova ona kana magucenjia me kuria bururi wa Misiri ko ndiageria kuga atiriri ni wega gukenerera muthuri no umenye atiriri na njuga maita maingi ruhi rutagwo ruhi tondu ndiraringara cicieri utigituika mundu mwe ni urabatara gukenererwo no cio ngina kendarakenania koguo ri kibarua gia gikeno kihiko-ini ri niki andu aya andu eri ndugiana mwena umwe kukwera matanda staraga ringi nginya mutumia ni tondu umuthiri mukenu rucini murakaru yani ni mamudi riu mundu ciuragia tiriri ahikuru nginya mundu ndiramumenya wega ri niki gikiura coka unjire njigithie hariwe ndiramumenya wega ni tondu umuthi ni mukenu umuthi no anengere kiria yothe kwenda ningi rucio ngiuka ri no nginya nganjuke njemete ningi ndiamenya niki kiuru good question muturira wa kihiko-ini ri andu makoragwo makiyonura ta gitunguru na kwiyonura ta gitunguru no unine miaka 5 what am I trying to say ni ukona courtship period haha andu mauhanagira reke ngwira watiko ni ona mundu agitira akija nao eu ni ndimumenyete wega eu no tuhikania na ni wega ni mo kuhikania no nduri wona mwanake uyu aremetwo ni kuriha bill reactaga atia nduri wona mutumia uyu mwirite kirato ndikugura Christmas giki tondu gia Christmas kiria kingire nduri uratua reactaga atia ko mundu nduri amumenya na jaribu kusema nini mutumia uyu ka muthuri uyu ri ground when pressure is so much ria maundu matarahanika uria mweranire haria ria mwehithite party manifesto ria mukinegena party manifesto ri maundu ma work according to the party manifesto moigira kihiko-ini ri akoragwo hana atia koguo ndiageria kuga atia it takes time uko mukimenyana na ona mwena miaka 70 mutigetie magana meri mayogo meri kanua kana mayogo matatu haria gwiraga miakeo in fact miakeo wiragwo uge shule ukauga thule na ndia menda gakinya hau muthenya umwe the thing is mwakinya miakeo no muthia muke discover naga ka muke menyanaga muikarite atia tondu ndonete mutumia uyu muyetu uyu mutumia uyu reke na miaka 70 ri ndo muhikitie na miaka 70 ko ndonete mitugo yake ena miaka 70 tuko pamoja ko ndageria kuga atia muthuri rora mutumia waku ore kaundu karia kega thiini wake mutumia nawe rora muthuri waku niguo umurore kaundu karia kega utengere nako hau koru ri mutigire guthonda thondeka tondu ariri guti kundu kungi murathie muture ninyo murathondeka guti mundu kuma na nja thank you ndenda tugicokereria na Pastor Ben wa Migate nigetha nake akorwo agigitwira ni ndakeigithia ni ndaigithia riu aoria riu akagatheri gatigeikarire muno gagathie haya legoro gekomenyithia te Penta Mabati Factory ni kambuni ihetwo ngerenwa ni gutongoria mwena wa uigithia wa real estate no ni kambuni itongoretie hari uthondeki na wendia wa mabati iginyeka heo kia Excellence Award 2019 mabati ma Penta ni magikiro kia iguru ni tondu mena warranty ya miaka 15 hari gauge ya 28 na warranty ya miaka 10 hari gauge ya 30 mena mithemba ta Penta Tile Pentalog Tile, Pentabox, Pentacaf na corrugated na mukaga na marangi matiganite ni mathondeka mabati kuringana na ihuria ukwenda wa mahe igithimi makurehagiro hari ari Kenya yothe handu ya ruma na gutiri na marahi ma transport riha 50% deposit na icio ingiorehe makinyie mabati gwaku ningi no urihe na installment o kahora na warikia kuriha makurehere mabati nginya gwaku kimahurire thimu kugerera 0700 883399 kana 0711 883399 ningi no maandikira email kugerera sales@pentababatifactory.co.ke Penta Mabati nyumba ni mabati ni Penta thengio muno makiria arania na Penta na nigetha ngwiraga ni nyenda kuhura mundu njeki ida kwa ida kana mahinda kwa mahinda na thaici ndina ciringi 50 thiini wa ithaa riri na uguo mundu uri uraheo ni mundu uri urathie na mbere na kugeria munyaka wake onekana ni akwihotanira thimu-ini yaku ari happy bill wikire namba ya 800-8383 account name wandike kiugo jaza utume ciringi 100 pay bill 800-8383 account name wandike kiugo jaza utume ciringi 100 na waya ukorwo kihotanira ciringi 50 ithaa riri ria rucini kwambia thaa 2 nginya thaa 3 kwa hinda riri tukorwo tukigarurira hanini kana tugikirio hanini tugicokereria turathi na mbere na kurunga cigie kuigithia hari mutumia we muthuri uyu githe tu uramugirire kwao ukimwiraga atia ngoria gutiri ungi arahenia tariwa
ati anga ona ungienda kuigua atia riu nigiriki gya na mbere tutikiaraniria. Facebook ni Kameme TV Kenya, Twitter ni Kameme TV Kenya, na nie thiini wa Facebook yakwa Maina Kihumo. Kiuria gyaku ni gukorwo gikiroria mwena uyu tondu ni wataramu ndugathi kurai. Kameme TV. Guku ni kwa mucio wa Kigoco. Iroto we na kio ni ta mutumie nanda. Nakio Kigoco ni cio irio cia Ngai. Iroto githina. Yatomire Jesu. Ni andu ao. Na makimwende Misiri. Nikio Kameme TV irakwira Kigoco Live Band itongoretio ni Martin wa Janet. Kururi kurungama. O muthenya wa Jumaa kwanjia thaa 4 cia utuku nginyagia thaa 7. Kiumia thaa 7 cia muthenya nginyagia thaa 9. Athuri bio tuthiaga. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Kuma rĩera-inĩ thĩ nyũmũ nginyagia maĩ-inĩ, bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũhumbĩtwo riri mũnene nĩ marĩa matũrigicĩirie, no nĩ kũgĩte na mogarũrũku, ihumo cia maĩ igakundera, ũrugarĩ ũkambatĩra nacio imera cikagarũrũka. Right now the ecosystem is almost dead. Hihi mogarũrũku maya magatiga bũrũri woikaire atĩa? Na nĩguo gũtaũkwo makĩria nyitanagĩra na gĩtaũ wa Wanjikũ mũthenya wa Jumamothi agĩgũthathaũrĩra maũndũ matiganĩte megiĩ marĩa matũrigicĩirie nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Eza kiegei muthe ukoragwo uri utuko wa mikwekwe babas gikeno sioloti korota sioloti minyonyo na gukenga kenga Niugo waga kanwa. Ora kiti magegwa makati makienyenyaga makienyenyaga ni kumaka. Ni kiti mofaya ni thiini wa tabarĩra ya Kiengei Live ukirero ni muthe Kiengei na papasi mofenje yona yake gucokeria gatho. Thank you. Nisia kidaucokeria kiuria ni thiini wa tabarĩra ya Kiengei Live ukanyitanira na hustle yangu uyu ni wa kurangira uyu wira wake ni kurangira oroho tugacemania na aini aitu na nomo mathaga maitu o muthenya wa kiumia thaa 2 nginyagia thaa 3 thiini wa Kameme TV ukiegekwo ni njamba ici cia minyonyo. Thank you muno makiria. Ni turathi na mbere na gugiteretanga na twakirikia no turakiurania ciuria igire ithatu haha ni tondu maundu maya megi wendo ni maregaga mitheko by the way. Ti baingi ora gukwira gundige gota akire wi kundu kururaga kuri bicatha. No reke tukorwo tukiamba kuingira thini wa direct ni ituno nyambe hane ciringi 50 na ndirenda kunengereria mundu wakwa wa keri ciringi 50 gukwirĩtio thithimo-inĩ yaku ari happy bill wikire namba ya 800-8383 account name jaza utume ciringi 100 ketwethe muhotani bitu. Uyu aretwo Mary Musheru namba yake yabetie na 0723 ikarika na 439 kwerwo atia Mary aya Mary ndekwaria Mary hello yara ukorwo giethana na Mary Musheru uyu niwe wakorwo akihotanira ciringi 50 ithaa ritu ria keri ndirenda nigetha tukorwo tukimunyitũkithio wega twire kuri yakiri
na tukorwo twikimenya ni ati ekire nigetha agituike tha ici niwe tukunjurira mbeca ici mere kwerwo atia ni tukumwetha ringi na nigetha tukorwo tugikiaraniria nake na nigetha tukorwo twikimenya mwena uriku na niwe wehotanira ciringi 50,000 ithari ria muthia ndina mundu ungi umwe tukwamba kwaria na Miri nigetha tumenye kuria akiri ithari ringi na Miri wakwa ya thimu ndigũgũtũmĩra mbeca koguo warie na nigetha nake mwiroreri akimenya wi mwena uriku na nigetha hindia twauga ni ciama ti cia maheni ugakorwo we no urekira uira we wanyita ta mundu atuma nake wakoria carangita gatho cia mwana tucokererie mwena mwira muhotani ucio agiukite yes Pastor Ben yes uri mundu rarigwo ni ati aturoiga na hena mundu roiga atiriri ha yuka ni kuona message ona ihenya hakinya ni ha mbeca mundu roiga atiriri ni ati mutumia ucio ndaragio horo igie mbeca aretho atia Maina Kadadi aroiga atiriri mutumia ucio anyecae ndaragio horo igie kuigithia kibiathara ekugaga gukorwo ni horo igie wendo gukorwo ho he mutumia waku uhoro wigie gukorwo wina mutumia waku hingo ciothe na ngwĩcia niho twambĩrĩirie tugo uhoro wigie kuigithia he wendo waku na mutumia yes no rimwe ri no ukorwo nginya ni wendete mutumia waku no ringi mundu ucio ararigwo atiriri agikorwo mundu uyu kiria ndina kio gikombe metha-ini ni ndimwendete no twarakarania nyumba yo ndingirara uranjira njigithie ni ndimwendete na ndiri ungi no ku ndingirara tungihitania tigia benja ke hangi nigetha harika njoke tuikarage nake ha Maina riu kiria kianatuma na kiria kianatuma wone athuri macungiriirie guthi hari mutumia ungi ni maundu meri ona kana matatu na ndikwenda kwaririria muno uhoro wa atumia acio eri tondu ndingikiaria muno uhoro wao no ni ngwenda kuga ta uria Councillor Beatrice Muragoria kugite ni urenda nai inake mwendwo nake ahana ati na ndungigitiga ati urucini uratiga wacinurana ugacoka uka expect hwaini ni ukwendwo na mundu ucio wa Ngai Maina Kadadi njugi atiriri ni amenye atiriri hindi ria mundu wendo wa twika ni waigithio wega thiini wa muci andu acio hau niho mahotaga kwirana atiriri no twikio gutiri ugwati munene Maina kihumo tati wi nyumba na mwahitania hanini tigikombe titi ni igutarura yona mwana ona mwana arigagwo akirigwo ngari kikiuru mwana uriguaga akiguthwo eragwo arabehave ta nyau no riu ti nyau irarumwo ti mwana urarumwo ni wi urarumwo ole to nyau riu no muhaka urori uria muikarite na uira wa mana kihoto ni atiriri mutumia korono endwo nake endekeri no hoke wega to no umwende nake age kwendeka tondu riu nake arenda gukuiganania na nyina wa mbui wa Kamongonye na weri wi Maina wa Kihumori hena uhoti uria Ngai ahotete gukuhotithia hari uhotete gukinya ungitura muturire wene in fact ni ugukwena ihenya no gukwetigia andu makiria na mutumia waku acoke eyoerwo ni arumi angi tondu kuria andu maikaraga metereire ugathiri aikaraga ta mundu nyitite kamuti ari haria on to your marks etereire Maina Kihumo agathonga na riori aguthukire mwendwa wake no mutumia uyu wi nyumba wagire ni gwiciria keri na gatatu kiria giatumire woywo na urehwo nyumba ri kiari ki na mundu ni acemanitie na andu aingi ni ubatie gwiciria one ni matua atuire akiona ni wega akue tondu ni aingi muno endete na in fact andu anja ni aingi muno no uria ungituika mutumia ngatha ni anini muno na nikwenda gukwira atiriri Maina witu ni ngukuhe uhoro uge wana ngegia na ngakiga ndi mundu mugi uguo ndi mugi tondu ndikiri mukigu research no ni undu ukona undu ugagukigia Maina Kihumo mundu akehokera mutumia wake tondu ni amwendire na ndari na mutumia ungi na ungikona muthuri waku agikuria atiriri ukwenda tubange atia wani ukamenyaga mundu ucio ndari na undu ungi na we no we uguo ubatie gutuika manager wa indo icio tondu kiria giatumire witwo muteithia nigetha uteithagie muthuri waku gubanga maundu mamwe na gwika maundu mamwe ndakae gukua ni gutinda
agiciria haha na haria no ni gukirwo gwati munene to mwendo yo neire nie na maitho makwa andu makendana na ndende gukwira maina kimwe sometimes ahunjie ni makorwo na stress nyingi muno tondu mundu ni oka agukora na ni moka na ni ashirika na ni akanitha riu ni ngerekano ndiraheana ugakorera atiriri muthuri arakwira atiriri ni tondu wa kwenda mutumia wakwa ri na ithaa riria nyinukaga ri ndamwihokeire athie anjigagire mbeca bengi na athiaga akaiga mbeca bengi no ni tondu wa kumwihoka nginya account ndamutigire ri ona ATM ni wikaraga nayo undu uria umakitie ni atiriri ndirathire kurora statement ya bengi ndirakora mbeca cingiraga thaa 5 ikoima thaa 7 hindi ria turaririe nake ri anjirire atiriri aikaraga akibangaga uria onirio ni nyina wathikiriria nikio tondu tutiri twahingura joint account ri na ndanjirire ngirega ri nikio nie njoyaga mbia ngaruta ngaikia account ni ingi iriku tigeria njui akaigire account ingi metha-ini maino gakiga ukeyuria tiriri kangoragwo na muici kandahikirie muici ti mutumia ndahikirie wathikiriria ruga kwa muthuri uri ari ena thina na wathuri no nyende kumera wage na mutumia mwega tondu kuri atumia angi ona ti atumia ni ta hakiri theri wahikirie wahikia hakiri ri cihuthire wega wathikiriria riu nawe ungige na mutumia waku na akorwo sharp gugukira ri ona andu mangiwe ni waikarirwo ri ikarirwo angiko uguikarirwo na mugure broti handu hawage guikarirwo no muturage broti mungetho mukirania atiriri ni atawikite ati ndina ngiri gwiciragia kuongerera mwe ngure baithikiri nake uyu ngiaro igatiriri mutumia wakwa anjuria kwa nguruta ngiri 3 tondu tuigite ngiri 200 citigarite ngiri 3 tuthi tukarikia kuri hataitui broti ngi aragurite na yandikitwo nie nake na ndiroya kigura mutingitwarana na riu angikuru mutumia waku gugutuika ni aguikarire no mwina undu mureka wa rucio ri the better gukira uyu uraikia mbeca bengi mathaa macio mangi ugakora ni arutire wendo uria wama noguo ungituma maundu mega mekike na nimo matumaga muthuri akaga gukura na ihenya tondu athuri ni makuraga na ihenya ni undu wa kuiga maundu ngoro makiragwo ati marira maithori matiriraga maithori mao magwaga nda no atumia ni maragia undu uri okamoima riu ukoraga atiriri athuri marakua na ihenya ena miaka 50 no ungimuria no onete na miaka 70 mutumia na miaka 65 ni tena miaka 28 29 na nuthu tondu stress ndari riu gakoraga kuroria atiriri mutumia riu arakira akoria atiriri muthi uyu ri akoimagara rika rugendo karia gathiago ni ikarire muno no hindire moranagia meranaga atiriri muthuri ngaga atiriri ngwiciragia ni ndirakoma ona ringi kuri mundu wathugumeirwo ehithite kihinga-ini ni ithe wa muiritu okite mburi ohetie muiritu nigetha eterere ahenie mamu wao ni ariganirwo ni maguta ma gukama haria njoku athiakage no arenda mathimana na mwana ugacoka ukariganirwo ni heo na rwage rwa kurire na maruta macio womiririe ndukanarume mutumia waku nawe mutumia ri wana ni wahetia ri itikira kunyiha tondu mandiko maroiga atiriri mutumia ni anyihagirie muthuri wake nake muthuri ri akerwo wendage mutumia wake thank you muno makire turathi na mbere na gugiteretanga kuigithia hari mutumia na kuri mundu akiuga ni kuigithia wendo ti mbeca no wigithie wendo hatari na mbeca ni tukurania kansela ni gutumia ni tukurania no reke tombe tuone muhotani witu na ni ndautwa munyita nigetha tukorwo tugikiaraniria nake na korwo agitwira akiuma ko akwerwa atia mere hello horo rucine Ndu mwega biũ. Wi mwena ũrĩkũ? Ndi mwena wa Mwiki. O haha Mwiki na nĩguo ngwethete? O haha Mwiki ta makanie ndi haha no mbura ndirathiũrũrũkia. Aya nĩcio wendagia? Nendagia mbura. Nĩ makĩgũre biũ? Nĩ makĩgũre niĩ gũtirĩ ũndũ ngũkiuga no kawĩra ti koru. Ndĩrenda magũre biũ tondũ riũa rĩrĩ tikĩarire mũno. Ni. Matiragũra? Leo maragora na kwĩringĩrĩria andũ erĩ ũguo angĩ makauga marenda cia tũkombe itironeka. Rĩu gũkũ rĩu manigina rĩu ona ndĩrenda kwamba kũhurũka handũ nyue gacai. Ni manũrĩa athire. Koguo we nĩ kũrũria ũrũragia? Mani nĩ kũrũria ma ndirĩ ndana handũ ingĩigĩrĩra.
Ni ungienda atia riu rucini rwa muthi riu nie marucini rwa muthi nie ranguhoyaga Ngai andathime tu andathime ma riu uthiaga ukimathimaga na barabara Hello riu uthiaga ukimendagiria ukimathimaga na bara ona ndianagerera riu thiaga nyitite imwe na moko iria ingi cie bagi mundu anyonaga njita agoka ima tamako muthi ma no aria 50,000 Oi ndukauge uguo ma ni ciaku Ndiye nyamba huruke handu gite-ini niona sani kunywa na straw muthi niĩ ndingĩũnyua na gĩkombe hũra ũguo tamaka niĩ na ndikwendia ndathiĩ toro reke ũtũmĩrwo nĩgetha rĩngĩ no ũkĩone rĩu handũ ha kũigĩrĩra Maina aca niĩ ndikwendia rĩngĩ reke thiĩ nyũmba mũtarĩkĩtie program nyambe ndĩrorere kĩhiũhe wĩrorere program wega na ũmũthĩ no ũkĩhurũke ũrĩe wega ũhoreire Ngai mwathani matamaka mwathani nĩanjĩciragia nginya ndĩ toro mwathani anyendete ũũ nĩguo ma Oi Ngai mwathani Jehova moro tũgerio thengio Ngai amen thengio mũno makĩria ũcio nĩ mace mũcerũ ekũrĩa mwĩki my lord nĩ wega rĩu hau nĩ harikĩra mũno rĩu ningĩ atakwambia kuoguo ningĩ kũrĩ nĩ ndarikĩra mũno makĩria na reke ũcio nĩ mũhotani witũ wa kerĩ tũretha wa gatatũ na wa mũthia nĩ ciringi 50,000 cia mũndũ witũ wa mũthia thiĩ harĩa ha M-Pesa paybill 800-8383 account name mwandĩke kiugo jaza ũtũme ciringi 100 nĩ ũgũkorwo onawe ũkĩgĩa na mweke ũcio wa kwĩhotanĩra ciringi 50,000 tũkĩinĩkĩrĩria Jinlad Housing Development Company Limited nao nĩ endia oma a mĩgũnda nĩ makũreheire mũgũnda kũrĩa mwena wa Kĩrĩmambogo athi kũrĩa Juja Farm na mũgũnda wa Kĩrĩmambogo wĩ kilomita 25 kuma Thika Town mwena wa 14 Falls na broti ciao nĩ cia 50 by 100 na thogora nĩ gatagatĩ ga ciringi 150 nginya ciringi 250 nacio broti cia Juja Farm nĩ cia mũigana wa 40 by 90 na thogora wa ciringi 150 nginya ciringi 220 Ũhoro mwega nĩ atĩ rĩu Jinland nĩ makũreheire offer na nĩ marakũhereria ciringi 20,000 o ũrĩa harĩ o mũgũnda okorwo nĩ 150 ũkagũra 130 okorwo nĩ wa 250 ũkagũra 230 nĩkĩ gĩtũmi nĩ tondũ mena mũtaratara wa kũgacĩrithia ũtungata wao kũrĩ we rĩrĩ marahingũra ofici njerũ kũrĩa Thika Town Victory Plaza 4th floor room number 408 discount ĩno ĩgathira tarĩki 24 mweri ũyũ ndũkĩhĩkahĩke ndwaranĩrie nao mũratia meraga Kenya behithie tunini nigetha muhe discount iyo Jina nĩ makinyitanĩte na bengi ya Equity gũkũhotithia kũrĩha broti yaku oro kahora ũrambĩrĩria na kũiga deposit ya ciringi 50,000 peke yake nĩcio ingĩ ũrĩhage oro kahora kwa ihinda rĩa kwambĩrĩria ciringi 11 oro mweri kana ciringi 2,700 oro kiumia kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe mĩgũnda yao yothe ĩna title ũgwĩka atĩa no marĩirie kũhĩtũkĩra 0742 819 000 0742 819000 kana 0724 25 28 28 kana umachere wa vicini ciao kũrĩa Millennium Petrol Station gĩthũraikia 44 Frofraini ya Kamete Road Jinlad Housing Development Company Limited where plots are affordable twina Beatrice Muraguri ũndũ ũmwe na Pastor Ben Wamigate nĩ tũrathiĩ na mbere kwaranĩria nao na ndĩrero rĩu tũtirĩ mahinda maingĩ nĩ kũhiga tũrahinga no tũkĩhingaga rĩ nĩ ndĩrero atĩ mathaa maitũ nĩ maikinĩkĩrĩria mũno macai wa nina nĩ mũcai ndiamenya nĩkĩeka no rĩu rĩ reke tũke hau nĩgetha ũrĩkĩrĩrie hau he mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ nĩ kũ-invest ũhoro wa wendo no invest wendo hatarĩ indo ici ingĩ mutumia akamenya nĩ ndĩmwendete agathira kabutha nĩ wendo no ndingĩmwĩhokera ciringi 50,000 kana ciringi 5 ũnyitithanie na atĩrĩrĩ ndĩrehokera ũ angĩkorwo ndaiga nginya ciringi 200 ndingĩmenya ũrĩa ciĩkire yani ndingĩmwĩhoka ona arageria nganga ũkari aroria nganga ũkari na ndacũthĩrĩria ndona atĩrĩrĩ ũtũra Pastor Ben augire niĩ nĩ ndĩmwendete mũno no ndarendeka nĩkĩ ndona nake ta handũ hangĩ na fulani maina kĩhumo ndũngĩrĩa keki na no ũrauga ndũrende thire likewise ndũngĩona nĩ wendete mũno na ndũramwĩhoka maũndũ macio merĩ matingĩtwarana na angĩkorwo maratwarana rĩ he kandi irahithwo handũ na ngetĩkĩra kwĩ atumia matangĩhokeka na kwĩhokeka gũkũ rĩ twaria ũhoro wakuo rĩ kwĩna history
quote uria pastor ugire ate mutumia fulani augire ahingurire account kuringana na mawaida mari ahetwo gikatia akihika ni nyina njua maita maingi ona utona ihiko-ini by the way ndugecirie twahaniirio guo gwaku ta nie ndita muthoni ndahanira guo kwa muraguri kiria thomete kwa muraguri could be 40% no 60% ire ndathomeire gwito gaturi good na nikio njua maita maingi atiriri angikorwo ndionire maito agituga baba wega ri no hari kinya haro nindingiragia tumatharau itakumenya kindu to unconsciously itakumenya tondu maundu maya meyandikire hakiri-ini ciakwa ndenda ikairetu kanini kigwa yakwa itari githogothanie si kama sai okay number 2 uhoro wa kwihokana ri na wendo ni ndauga itwaranaga hamwe kwa hamwe no ndiramenya he muthuri wa nyendo yake ori atiriri uga ndioke mwendwa wakwa na ndikumuigira biacara ithatu akiguithagia tondu okiria biacara ndamuigira akwa indo agatwara kwao kiria giothe areka atia kiria giothe prophet ira amika na mbeca ira amikire atwaraga kwao njugi atiriri na riu ngo mutwara ndata riu muthuri na mutumia mena kihumo Pastor Ben wa migate yes muturire waku shabiki namba wano no ko mutumia huka muthuri waku na ciana yes good ni ndera brothers na sisters na ringi no maigwe akarua ngiugo u aya ngiri makoragwo secondary level na nyo kwira gwatiriri kihiko gyaku gitai na boundary brother yaku ariokaga agatua itua akauga igero ria nduka sister yaku agoka akauga atiriri aca nguo icio uragurira mutumia waku ri ni cia goro muno nguo yamwe ni iganite nguo ithathatu cia gikomba ni murananga mbia so in a nutshell o tukiuga uhoro wa kuigithia ri tutingithi kuigithia uhoro wa kibiacara utambite kuigithia kwihokeka kwa mwendwa waku tondu iko murika nyumba muhana ta ni gwikuana murekuana hindi ciothe muhana meta watia hostile witnesses ire mari ama ICC hostile witnesses gutiri undu mungikuria koguo mbere ya mukinyite kuigithia kibiacara tabai muigithie kwihokeka ati menyage atiriri ati ni ona ako muthuri wakwa ni anyuaga ithatu kana igere niguo amone wega ri ni amenya ati igoti riake ri haria aracuritie na arakora ciringiria atigite ciringi 200 no no menye kuria ona atumia angi nao cia ici ni ciaraigire ici cia guikia ki no riu ambe yuri atiriri mutumia wako agatuika ari kuhuraga ngeta we gwaku nyumba ri mwambaniririe ku mwambaniririe ha twambe tuthondeke mithingia kwihokana mundu kwa mundu kihiko-ini mbere ya tukinyite gwika atia kuigithia in terms of investment na ndagika imwe tu nyongere kaundu kangi second that na igire ni thiru njugi atiriri ungihota kuashua mwendwa waku na tokubwikara ukimwiraga ni umwendete ni umwendete cioko irio reka na kumutia reke gwira maundu mangi ndukana mademand mari ukaga merehete ona oracio muku uhoro wa ATM agetigwetia metagia ni kurora level of trust iria nyumba iriku ukanengerana no ngwe he kaundu nguga mwiroreri ugakinya kunengerana ATM yaku no nginya urore kindu gitagwo financial discipline ya mwendwa waku kana mutugo wa mutumirire wa bia tondu he mundu wonaga utato undu uyu ataukagirwo ona bia ataukagirwo atia na ngerekia njugi atiriri mukeigithia kuri atumia anyu ungikaigithia he mutumia wone ati ni amberia kwa gugutia ni amberia kwa ninge kuingiria matharau ngwire atiriri ti pesa cia mucenjia ari uguo ni resources ciagite cia kurehe matharau macio ari uguo kuma kiambiriria ni bia money is very innocent itina thina ni kwagagite tuhingire Pastor Ben ni ngura kuga atiriri maina kihumo kiambiriria na ndahe second that na gitagate na kirikiriro kia maundu mothe mega wa mbere ni andu kwihokana gutiana na kwendana no wathikiriria na guthikaniriria na maina kihumo ungienda kumenya mutumia waku kiria gatuika oka nyumba uhoro wa gugucokeria kana uhoro wa reaction uria ngika kwagia nondu hindi no murambiriria kwendana thii mukawa etie cai uge ndukunywa cai ukunywa kahua oige hindi uranywa kahua wone maitho mo maiki ni megukwira tondu maitho matumia ni maragia na ihenya ni megukwira
riu ni umenye wa muhikia umenye kana wahikia kamuruthi kana nige guthi kugimarira nyumba macio ni maundu maria bati gukorwo nigetha ndukanahikie muruthi mwana wakinya nyumba wagimara o tuguo kansela Beatrice aroiga riria agekinyira maina kihumo ni ugakorwo na thina wa kuhota kwigarura na ugwati ni atiriri ni ukaremwo ni gucoka na thutha tondu mahinda no marathie na mahinda na riua ritietagirira muthamaki njugi atiriri Ngai atuteithie twendane na tutiane wewe na muthuri waku nietikira gukorwo ari muthuri weri na wetikira gutuika mutumia we thank you nigetha Ngai nake aturathi tondu micii turagio ni Ngai naguo wendo umaga guoko-ini kwa Ngai na ithue turamate tuturie na turimire thank you muno makiria ndetweno no tumitware ndigwa njega muno makiria na muthuri urogerega kuri oro iyo egwika atia no tutikuhota gucira umuthi reke muthenya ungi tuhariririo ni mucai njuguka tuthie na mbere gatho cia mwanya tuma na Beatrice Muraguri tuma na Pastor Ben wa Migate na ni atarani na ni twakorwo tukiria meri matatu horo wigie kuigithia hari mutumia waku no mbere no ginya uigithie wendo na ru ninge wendo ndugiukaga riu ninge ni kirumagiririo tubaca tuiganona maundu makihana oro toguo twakirwo no ni tuguthie na mbere na gukiaria ndeto eno makiria tikiwa ni wendete mwendo waku na no mbeca ugitumaga na guku angamiru na ikamba-ini mutumia nake aturaga haria thirivaga tugicokerera ithaa riu ringi tukorwo tugithie kuria matura-ini matiganite tukorwo tugikimenya namo maundu marathi na mbere na kwigariura atia twambe twamukire rugambi gatho cia mwanya thank you sir